Karibu sana. Thank you very much. Nitukwendete muno na andu magagutia thini wa bururi wa Kenya. Ona thi icio ingi ciothe igagutia na tukanyiha muno ni kwenda bandi ino na gukorwo wi ndungateri ati we ndurago nini kana nene weru ukanogoka ona ina mabiashara manene ukona mau mothe matirabatara ta andu othe mehama na twirorera nigetha uke warie kiugo kimwe ngenyihia ni tondu wa undu ucio na thimu yakwa ukamitikira. Asante. Yes. Ndakore ndikwenda kuhuthira ihinda inene rianyu tondu wa mbere ni nyendete mukiina. I love the way you do it. Thank you. Niyo na reke njuge riria mwathani akandeithia kangotore njokaniririe wega ni mukanyinagira every Monday kuma rucini mugathie cai tugaco jikaire the tu twina mama muhebiani na gitikira coga atia gitikira coga wira witu ne kuina twaikara twina senator riu ni wira wakwa no kumwika oguo na kuga haria mukuthi iguru haria muguika ikuruka tondu ni nyendete rwimbo Ngai ara ukuhebia nyingi na nikio ndiriragiria Ngai andeithie tu ngakinya matuini tondu njigua ku gutiri wira ungi ahunjia maturaga no kugoca uguo niguo ahunjia matubundithitie na riu ithenya riu nirigakorwo ririega muno hari ni tondu nyendete kuina na nyendete handu haraino riu koguo ni ngwenda muine muno no tondu ndirigite guku reke tukuhinda tu tondu tuinaga muno na nikirona na ndanyihanyihia tondu tukunyoteire na ndo maga kunyotera tondu mwaka na kindu we ni ihinda inene kumairega haha makunyoteire na riu tondu nginya twina mundu wa Ngai haha wetagwo mundu murathime ri Apostle Job ni Apostle Job ri ngwenda kwaria undu ugukaba ngoro citu na especially Kenyans na ndo arurire rwitu aria matuthikiriirie na aria matwiroragira he hindi oru arahukaga na most of the time oru ngiarahuka mahinda maingi psychologically uria mundu ombitwo kana mumbira wa mundu ta human being ni kurakararaga na ni kureact ariactaga riria aiguithio ruo mwire uyu kana ngoro onyite ciugo icio riria aiguithio ruo mwire kana ngoro tondu indo icio ciere ciguaga ruo undu umwe Martin thini wa region ya hakiri iria iguaga stress na iria iguaga tension ne iguaga ruo otari I mean erisifaga ruo otari region iria erisifaga ruo rwa kuhihinywo kana rwa guthecwo both pains are equal mundu muhore na mundu murume maiguaga ruo undu umwe utiganu ni reception ati report citiramukirwo wabicie mucie one kurumwo uyu ni kurumwo na nikio kora mutumia uyu we ngumo muno weitire eto ni muthuriwe maraya Ruse yes the popular Ruse eta Ruse Ruse ndari muhure no eto maraya aiguire ruo otarwa mutumia uhuragwo akiita auria mundu munyamaria angiita sometimes situations nisitugerageria ruo-ine ruo rutaragutura handu mwiri no hakiri na ngoro iruo-ine runene muno riu utiganu ni uyo mundu uraturwo ni ngoro andu matimenyaga mundu uraturwo na thiini andu matimenyaga tondu na guku njonekaga te mwega riu no wane mukuhia githeka haha kirugaga kiinaga andu mone mutumia mukenu muno no thiini heka rwimbo kainago tene nguciria nega tene we tondu ndio twakoragwo na baba wa boya rifarori wa mumbe boya we ndokite boya ndakwo toto kori farori na jei wa mumbe ndi muthuri ndi mukurukuru ona gutuika ndakimakorete okuo othe gatena tene hanini oni atene ya wa mumbe na baba wa ucio gwitwo ndisho but hero broina go hindi yo ni awaitherero ati ngagatu ndio ona gucira hihi ona inyua kuri muti kwa mutoiro boru rugaga atiriri moyo unalia macho inacheka ne tarwa tarabu guo nyonaga grade ya ganiaro we boya ndoke koro tarwa igore boro kana teacher mwalimu moyo unalia oi koro ine ne rarera lakini macho inacheka adona gukoja marona mudu mweka muno no mudu ciria ndege kaigire angicoka thutha wa curtain yarire araciria ndege kaikomia ngihingira kioro arire nigetha igue kiundu kiu ta hucuka ta kiamurekia kuri mundu ararora tha oguo riu imagine no gwagakia akoria Ngai we warugamitie nduma ndigokeri
tondu nduri warugamia yo eikareri kairita riru tangicenjania hindu ngi warugamirie rio wanigetha nduma ndigoke kairu utangirugamia nduma nigetha utheri ndugoke gutigakie tondu maria manjetereire urucio ni maundu threatening ukietereirwo ni cira ukietereire ni kunyitwo ukietereire guthitangwo ukietereire kuigererwo igenyo ukietereire kudivorcewo ukietereire guteo no ukietereire gutahwo waroria kai utangigiria gukie uikare uguo. But today I have a message. I have a message. Ati thini wa oru ucio wothe ri na nindagweteire andu aria ndungatagira Sunday ati geragia hingo ciothe go convert negative energy to positive energy. Kiundu kiu giothe gia gukora kimugaro na gikeno giaku kimugaro na thayo waku Ngai akuhe uhoti wa gukigarura gituike cama na murio hariwe. Judges 14:14 Judges ne atiririri 14 iketwambiriria handu hau Judges 14 mundu murathime ta he Bible yo yakwa rimwe macini ni ihoraga mundu agatemba hau kaba ukoro ina reke ngoro na backup nigetha ingihora no kuhingura safa immediately no kuhingura safa no kuhingura Pastor Muriithi ni uguthomera atiriri bururi 14 nake agikiuga uu nyamu ndeani thiini hagikiuma irio thiini wayo nyamo nake akiuga na nigwenda wikire uria wirirwo ni uri wikire uritu ucio wega nake akiuga nyamu ndeani thiini ri hagikiuma irio thiini wayo onayo nyamu iria iri hinya muno hagikiuma murio thiini wayo one tanyita hau pastor, what is this? Mandiko ne tamarenda gutwira ati nyamu ndeani thiini hakiuma irio nyamu iria njoru piuri thiini wayo gukiuma murio omothe ndiretekia Ngai situation ikuuma murio ciare cia gukunina no Ngai acituituike sweet. Maundu mangi ni monekaga ta tutaramenya uria turauga riria tukuhunjia tutukira andu a kawaida ona angi twagithomaga nao mationaga ta twatuikire ni thi ona kuri manjigagwo uyu no uria tondu tariu andu angi twathoma nao manjitaga Gitahi njeregete guthie muciko kona ria my sister ngakora riu tutothomaga nao maranjita Gitahi yani you see tondu ndariitikira ni wahunjia ndariitikira ona ange manjui ngikuo ne mburi ona riu anyona ne mburi iguru tondu anjui uguo riu anyona na mburi yo gakuhunjia tondu akiwite anjui ndikahe ngikuo. But I have a message for you. Ati thiini wa undu moru pio mubange kana ubangeirwo kana mwikikura thina mbere gwikikari Ngai no augarure thiini ekume murio na thiini ekume cama atenake akiuga atiri thiini wa nyamu ndeani thiini thomera ringi pastor nake agikiuga nyamu ndeani thiini ri hagikiuma irio thiini wayo atiri hagikiuma victory hagikiuma testimony thiini wa cancer murimu muriani na muragani hagikiuma oira thiini wa mukingo ungigiteo utonge haya wewe cireke maundu maria mainagwo ni ainia ya mwana uria ungi makome matuhuhu yasa ni uguteo utonge tugwetete methio kiuga ati ugithie na wagithirio riria ndatongire ati ugithie na wa riria ndatongire wewe ni kuthira no ni rio tageire ijo tondu kundingaine kuure woine ruure Ngai agikonvert Johnny Jage akiuga korwo wathiaga uthondoke Sicilia tiri tathina wena niwe muthinu muno no mothe hari andu ndenda gucokeria ngatho andu aria maiguithagia ringi ruo ona nie mwene ni gucokeria andu ngatho muno mundu wothe wanandihia ngatiha ngoro muno
I want to appreciate those people. Haria ndo mariganagira. Haria ndo mariganagira messages ici citandikagwo programu-ini. Matiandikagwo. Na ni wega kumaririkano kama cokeria ngatho. Taru mugi ungithii kinya mathiko-ini mucoki wa ngatho cokagiria mandagitari, ngari iria ciokire, andu ahama, ngũ aria marakirie mwaki, aria marenjire irima, ngatho ciothe inyuĩ mukire, andu a Nairobi makariganirwo ni ngatho cia aici aria mauma kuu na matiye. Ndone makeire. Na makeire. Nigitio kinene muno. Mutinanirira thimu gutire thimu njie gutire kibeti kiaiywo andu acio ni mateiwo muno na makacokerio ngatho ni wega ni guka na mutinaiya. Thank you. Na nini ndenda gucokeria andu mariganagira ngatho ni wega ni kunduria ngoro. Aturithania. Thank you for hurting me. Oh my. Tondu Penina atakianyururirie Hana takiaciarire no nyamu-ini ndiani yetagwo Penina hakiuma ciana hakiuma ngatho ngũngũyo cia Hana thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩani thĩinĩ wa situation ya mwĩkĩraga ironda cia nda thĩinĩ wa situation njongi mũndũ anahingira nyũmba. Thank you. Mũndũ ũrandiro ndi wanahingira nyũmba. Thank you. Ngai amũrathime. Nĩ inyuĩ mwatumire ngĩkĩo. Ninyu mwatumire ngĩkĩo. Muthuri mundahoire lift ndikae. Ndimuraru murimu uria witagwo mũngai gũkũ gũkaimba ũguo na ndũkanethakĩre mĩrimũ ĩyo ĩmarĩtwa mandu. Ĩno ĩmarĩtwa mandu atĩ mũngai nyimbĩte ũguo ngĩhoya mũthuri lift akĩnjĩra ndirĩ na ngoi. Ndirĩ na ngoi ndigũgũkua ndirĩ na ngoi na nĩ pick up nayo ne wiki haha mbere na nagũkũ kĩraĩ gĩothe gĩtirĩ nginya mũthanga handũ ona ngĩanguire kĩraĩ igũrũ anjire ndai na ngoi. Thank you nĩ kũnjĩka ũguo tondũ nĩwe watũmire ngetha cia ngari. I want to appreciate these people. Na ndĩmũkanie gũcoka kũrakara atĩ ũkarakaraga rĩrĩa situation yaritũha rĩrĩa maũndũ mahana ta me mũgarũ nawe. Who told you maũndũ no nginya mathiĩ ũrĩa ũrenda? Ona arĩa mekũrũgama ite magũe cokeria andũ acio ngatho nĩ kũrĩa mbia ciaku na matikũhe kura. Cukuru wega. Harĩ hega. Tiga kũmarakarĩra. It's well. It's well. Tiga kũmamena. It's well. Arakario nĩ kĩ? It's well. Tondũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio harĩ ũrutani ũkũgĩa. Harĩ o kaũndũ ũkũmenya. Ndikano igua wakiri ũrĩa wandĩkire poem ĩyo ĩtuagwo rũmbo yakuga it's well. It's not my soul. Nĩ mũtumia wake magũire na meri magĩtoberera na meri na ciana ciake. Na rĩu mũtumia na ũyũ nĩ wakiri eci arĩ na cira igoti-inĩ na mathiaga tua meri ĩgĩtoberera ciana igĩkua mũtumia agĩtigara rĩrĩa erirwo ũguo augire it's well. It's well. Martin ndanakwĩra kaingĩ korwo Nebukadneza nĩ atũraga muoyo muthuri ũcio tũkĩtindaga gwake tũkĩmũria story ya rĩrĩa arĩ nyamũ tatwĩre hĩndĩ ĩyo warĩ urikuriku kũrĩa mĩtĩ-inĩ ayaya angĩhonjetwo nginya nĩ kambũri nĩkĩo kĩigaga oh my lord atĩa tũngĩmuonaga na mbuzi akĩhonjiwa nĩ akĩũrio ta twĩre experience ya wĩ nyamũ wahanaga waiguaga atĩa hĩndĩ ĩyo warĩ nyamũ digestion nyeki wathĩaga atĩa ĩrĩa ĩrania nĩ kĩroiga tondũ igua yania ĩrĩa rĩ na warĩ tayo rĩ wamenyaga atĩa language ya nyamũ nĩ woĩ mwaranagĩria atĩa na nũgũ mwakomunicataga atĩa na kĩihũ yani ciũria eni reke maũndũ mangĩ tũkageragĩra nĩgetha na tũkahe andĩki gĩa kwandĩka na tũkahe ciana story tuthikagĩrĩria mbara ya mau na tugathoma ũhoro wa mau rebellion tukaigua tukenete mũno tondũ tũngĩ nĩ twega na twĩcama gũthoma ta kĩcima njagiringi onakorwo gatirĩ kandũ gegũkuongerera no nĩ gagũkenia karũgano kau ka mwana wa giningi ũgagathikĩrĩria tu. What am I saying tonight? Ũndũ ũcio mũru mũno ũragerera rĩ ruo rũu ũragerera rĩ Ngai nĩ akũrũtua mũrĩo. At the end of the day you'll give testimony. Reke ngwĩra mũkuĩ
There is no gain without pain. No pain, no gain. Kagotwara through. Samsoni mathiaga uthoni wake na nyina na ithe. Tono mujuria tiriri. Bishop, urenda kunjira mathina maya ndirona gwakwa na matharau maya mena muthuri uyu ni maricoka hu muthenya magatuika murio. O ngietwo ni ciana ici na njohi na macira na indo ciana nduire ndihaga. Urenda kunjira kwi hindi ngatheka to kurenda mandikire death sentence yao tenie ndigakua ngenete. Gakua ndio dal, gakua ndio na kia, gakua ndio muthinikanu ni maundu maria yona kuria ndemetikirire kwao ithu tutikenaga. Ona kungiugwo kungikira konjo kwihana ta ndathekaga wamuria ni kiyo taratheka kuga tuhana uguo gwitu ngoro ni yaibie uguo niguo gwitu ngoro kumba ngoro akorwa thibete othio ta Putin utukona muthenya mahana uguo ndari hindi agakena. Ona gugikwira tata we uri atwitwo akuire tari atheka yona tata wa mbui ona ngiuria muiga yothe akuire agioka ona ni rianu murakari muno hindi yo ithie turi ahonoku uria ngoma aratutindika na magerio maria tugeragira na mbari iria turwaga ithue akorinu na ithue andu akiroho twi nginya turi akuo ni tugakenga na ni tugathakara ithue manage make ni magathero tajata otaya kiwarie inoguo magathakara manage make hatiro ndoke twige kuine na twe muoyo-ini tugathera otajata. How maundu maya Bishop JJ urenda gutwira atia ni wira ndirafutirwo? Do you want to tell me at the station in your head keno? Yes, there is. Hinya ohotithagia mundu. Verse number 5 of the same. Verse number 5 of the same chapter 14. Samsoni agigeikoroka Timina mena ithe na nyina. Nao magikinya migunda-ini ya mithabibu ya kuu Timina. Na atiriri kiana kia muruthi gikimuraramira haguo nyita wega ti muhutiro ni muraramire iyo niyo itagwo threat. Life nyingi ni ndice aingi ni araramire kuri mundu muthi ni araramirwo ni kiatika nero wakirie mweri ithatu already kiana ni kiraramu wakiria Sunday kiana kia mucinga ni kia muruthi ni kiraramu wakiria Sunday I lock my doors. Ni muthiri tene tiga uguo wakiria mandi utari muthinje murimu uyu no ugukuraga no ugukua waga kuona ng'ania ni undu wa cira uyu no ukuohwo kuri andu already muruthi ni urutite magego ni urararama na riu hani ho Bishop woka kuga atiriri ati thini wa nyamu njuru muno ati gukiuma irio ti thini wa nyamu ndeani na riko Biblia agithuko mana Pastor Murithi tuduga from the eater came something to eat. It came something to eat from the eater. Kumahe eater. Ta imagine kireani. Aro ya food chini kikaruruka. Kireana gari. Eater igituka the eaten. Igituka gya kuriyo na muno ri producer. Wa kirire yago. Koguo ri nego guthio ndu mundu ucio ugugutindikaga akurihire ariwe. Tondu riu ri muruthio waka urie Samsoni. Biblia rauga atia hau ngithoma verse 6. Verse 6. Naguo roho wa Jehova hau neho ngokaga ti hinya wa mundu atie acha naguo roho wa Jehova ugikimukora na hinya munene muno ugiuka na hinya munene muno nake agigitaruranga o ta uria angiatarurangire kori tathikiriria nake Pastor Job kwihindi atari we kwihindi atari ithue tondu riu ri areko we muraramire ndina mucinga ndine na security de wiki ona ne digira mami na baba na haha ndaigira gathaka to ne kunyohoka nyohokete ngwicia ndogo ukirugama wale arume marugamaga o ndwathi kwigeta nigetha akirugamio ta thuri ari ake giki kiana ore cine na igana o hindra wathi kuhorera giki kiana gituire ta kihenjo o hindra wathi guikara thi gaka kamundu kangathite o wathi kugacira giki kiana gikararama o wathi muthenya ura wari hu muthenya wa mucara giki kiana gikararama riu tathaitha roho wa Ngai aharuruke na hinya muingi muno makeria ateithie gutambura kiana kiu
agigitarura torio gitarura kana Odo cio nĩ mũritũ he mũndũ no mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai Mwathani na tondũ nĩwe waiganĩte twĩka tondũ nĩwe waiganĩte twĩkia ũndũ ũcio nĩ mũritũ he mũndũ no mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai Mwathani na tondũ nĩwe waiganĩte twĩkia Otoshwe ni murito he mundu. Ngai. Gutarara muruthi. Ai, goikyo riko gwo nari ongererwo ngo ate na mume kinya yeba sitekunuka ndogo. Otoshwe ni murito he mundu. No mothe mahotekekaga ni Ngai. Ngai ucio ni wetitikagia. Na ni kĩndagwa mundu wothe ũragerera ruo-inĩ kana wagererio ruo-inĩ tiga ngiranji na mundu ucio. Ngai. Cio mundu ekire wega muno. Kwa Joshua muthuri wa guteire na ciana icio ni ekire wega muno nigetha ugie na testimony irio karuta ciana ciaku ing'ima cikingira muciĩ na marĩ Jehova kuga ni kuri Ngai ndarera ya ndinyika ithe woyo akaregire gekani na niko gakariu karekirwo thumbi niko riu karathurwo senator njiraga andu kaundu ati mundu ta mheshimiwa Obama president wa thi ithe amatigire Illinois amatigire Illinois America agicoka Kogaro ithe na thutha miaka mĩingĩ muno mheshimiwa Obama akioya thabari agĩũka gwetha ithe Kogaro kuma Machako bathi maya Obama agĩthiĩ nĩ athugumirwo nĩ kana kari na mutumia mairiganie ngari no ngithoma rugano rwake nĩ mũndũ anathugumirwo nĩ kana na agĩcoka akĩneo ngũkũ ya iria makuaga ngoteku nĩũndũ wa gote nukes. But let me tell you, finally muthuri ũcio nĩ orathire thĩ mĩaka 8 korwo ithe arĩ muoyo angĩarĩ na advert TV-inĩ nĩ angĩamĩkĩrĩte hihi no wende mbeũ ya ũtongoria nĩ ũyũ no wende gũciarĩrwo mũthamaki atia nĩ angĩkĩte advert na kera ni hari na huthia kandika hari horostoclast na kaena na bahora thimu eno warie na mweni na kĩndũ kĩu kĩarĩ gĩa gũtiganio kũndũ rĩ Ngai agĩgĩtua mũrĩo agĩgĩtua cama agĩgĩtua wega na mwago ate ũrathiĩ thĩ gũcera thimu ciako ikahorio ni undu waku we no wanire thuri orira yari guku akora ciothe network network kabekora mari mani horo makakorogwo makoho hatike hithe njangiri mani horo na tija cia gukwire kokwo asa farasi yanyu mukagirio kogera na ne fara yanyu ukagera ngi ukagera yani mugoka mukeyoerwo na hindi o mundu ucio arerwo ni single mother tia gukiugo tindo kiuga ndire baba ndire ki kandu kau ga gukorwo tari thoguo roho wa Ngai uroikoroka iguru riaku utarure kiana kiu uthatu ucio we naguo kiana kiu urogitarura na no Ngai aguikorokirie hinya wa gutarura ndaimono ya thina wa gutarura ukaibaga wa gutarura ukihio mwiri no twike star no twike cerebu no shine no ndo wa gutarura kiana kiu kiana kia ndire muthomu kiana kia ndire muhiku kiana kia ni ndateirwo kiana kia ni ndarwarire kiu gikuraramire aruwa yeye kiana kiu giakurathire na kiana mana mangi marathaga ati we nduguthi kunene ai we ndirathoma hati hakiumira kiana tukire na mana nginya makiroho nimo maimire ukigwa kiana kiumira giakura nduguthi hanene kiana kihoya kura nguna iruka Ngai wanyu utakikirotithia mundu Ngai tabunduki ati God point we ni uguthira ciona ona ngari na ndamuna nayo riu guthira arathira kiana kiu tondu cikuo nginya makanitha-ini cikuo ona mutumia aku no arahukia twike kiana gikuraramirio u kiana ona muthuri gwo no agutwikire kiana bio ona mamu anyu atwike kiana kia muruthi na njie nginya gukugeka ona mathaini ro no atwike kiana gikumirire we na kwanja Biblia rauga ati hindi iria athie handu ethuka tiga nyina na ithe o twathie handu relief
Oriri. Niho mana maumagirira. Oh my. Oriri. Oriri urathie kugacira. Kotana gona athuri riria muthuri akirwo nyumba ni ari ake niria kuaga. Kabarira aratuire kigege ndari handu. No ikirika. Kahuruka. Na ndire ndiramenya na ndire ka research. Aciari aingi thutha wa guturania miaka miingi nginya magakura mekirwo hiki ni ciana ciao matininaga mwaka umwe tathongete after hiki no guthie hindi menyaga niki after kwerohio hiki umwagathoka ukarigwo atiriri niki giatuma ngomeno yetagirira o mucetori ngomeno yetagirira o ugurirwo itangi unywe mai ma burari kiana gikaumira gigacomoka na gikarehe kansa na gicomoka kamathabigo-ini riu na guko gicagita muraga ndui kiana kiu gigucomoka marigo-ini ugu na ni ikuruko ikiho kana kwanyu kihio mwiri kingicomoka rukungu-ini ugu kivampire au harukungu ri agurugamire hau harukungu rwa kihio mwiri wow tutigitie ndagika wow tutigitie ndagika 10 nigetha tukorwo tukiruga ithaa kamwire turugite ithaa riu nigetha njikirio ndungata yanga ithi na mbere ndagika icio 10 nguririkania ithaa riri kiruga rina ciringi 100,000 rina ciringi 100,000 na kiria ugwika ni undu muhuthu muno ndagika icio itigarite 12 ndagika icio itigarite 12 muhotani ya gukorwo agithanwo nake tokorwo niwe paybill number ni 777-382 paybill number ni 777-382 account name wandike K utume ciringi 100 we paybill number ya 777-382 kungihotekeka tuma maita maige ndagika icio itigarite 10 na cigana 11 ndirona ndagika riu 10 itigarite igitigara uguo ndugeta yanga yigithi na mbere ino twendete taki ino tutite muno ino ndume mitambo-ini ndukiharakishe gukorwo uikoe muhotani wa ciringi 100,000 777-382 account name ni K wandike maita maige kamwiria muhotani akoretwo agithanwo nake ri thi na mbere na gutuma Mojos emitambo-ini muno baba itu Mojos emitambo-ini muno Mojos mundu gwitwo Naomi Ngige emitambo-ini muno Reverend Mwaura Abel emitambo-ini muno ati oriri kiana oriri wagacira oriri wathi kuhana ta wagia kindu oriri akiririo kiana nona nginya mugate uria wariragiria kuria wikaimbaga oriri wa afford kugura nirio kiana kiumira go kahingirwo ngano ugathi thibitari ndagitari gakurora ndugacoke kuria indo ina ngano na ni hindi ria nginya wi gicagi ni waiyaga cabaci kwene ogerete iguru orira wa afford te mutumia aku no athia hau akurugire tu cabaci hihinye tuna hindi yo ikanjia kaundu haha wathi ugatuma kwa bica na ndiga kwa bica ici itahurikaga na bica ya thimu na niku kwanja thimu imwe ibica thakari ici itarahuri ino nginya ri thibitari ihurirwo kuo yauma ndagitari arora kwira tigana ngano tigana ngano oriri wa nyama we ni ui nyama gai woi nyama tuonaga ri nyama nindirikanaga mburi yaku ire na witura mburi yaku ire na witura tukigwa ni guteo my brother akiuria mami ire ikirego imuoyo asa ni ikuaga ikareo ingu akenjira Gitahi ntugire nyamu ate na ni gukuyakua ate ndi guteo we iteo mukona nyamari arafu ucoke utwikirire woka Nairobi kana wakinya America kana wakinya Eldoret kana wakinya Meru urira wa afford kanyama oriri kugacira giki kiana kia muruthi kiarama tiga wina cholesterol tukuria tukaria nyama ndune nginya ukarigwo nyama ciagirire marangiku tukaria white anga tukaria blue ukithikiria mandagitari kwanja ma TV ni mama itu no igweto kuguruka akaria gitunguru akoni uraigwa ati uri gitunguru mwena wa na mbere na ndugatanuke oga gitunguru kiu oga ogu agikoro ni uraigwa mwithwa haha the wa nyondo garura karati mwena wa nathi cuna karati yo cuna no karie kanini kau kango karie kira pagetene oriri no wakaria ndukamerie utwe ucoka wene thia ya firifiri utukani na cucumber urarie ritho iguru ukinyaga kukira ndo marako mata waganga nindo iro wohereirwo mwiri ohana muganga ha ritho rire riohereirwo cucumber rire ni rioherera ice cube gotogoko kwena gitunguru theini goko kwena mboco nyunure githuri kena mahuti ma dania ate na ngoma ici ciokirio wagia mbia orira wagia kindu nirio kiana kiaumira
Oriri ukihota guikara thi wirire na ciana ciaku. Ini ukaigua mirimu ingi nginya ni yaremera thibitari biu urathondekwo ni ndagitari wa ng'ombe. No woni no ndagitari wa nyamu to mirimu yonekaga nyamu-ini. Tondu madagitari mandure maria Ni mari gore wetiro Dr. Kamau Aranet veterinary. Now utuko omuthi ni nginya tutambure kiana giki. Yes. Oh yes. No ndururangenia matini utanathie bureki. Ya ya. Thutha wa thiku cigaini onari. Samson make wagera hona nyina na ithe. Yes. Akikinya ho akiuga reke ndore muruthi uria. Ona ndio arutire mind yoku reke ndore muruthi uria uhana. Agikora wabuthire watumbukire nda. Njoke igioka igiaka ta mwatu. Na nä ireketie oke muingi muno. Wa mbere roho wa Ngai uria wamuonetie kuraga nowe wamuonirie guthua tondu wa mbere ndungithua njuki muthenya. Number 2 itithogwo njuki cieho njuki ithogwo tuko na ni mwaki wakagio ciure Muruthira waku no haha muruthi uyu Ngai eheretie njuki agatiga uke muruthi-ini koguo njuki ndathani ikaheo mihango muruthi muriani ugakia ugatwika mwato umage irio. Kogo sometimes let's agree. Let's accept kogera through pain. Kogera gira ruo-ini. Fundithagia kwi maruo maita meri. Necessary pain. Na ni kindu kia bata muno kana unnecessary pain. Ongikarega necessary pain. Ni ukagerera unnecessary pain. Jesus. Wetekira ruo ni gwetekira kuiguithio ruo niguo wagirire. Na kwi kundu tutagakinya tutagereirio ruo-ini. Na nikio thahabu ithambagio na mwaki. Na nikio turirumo na tucinurwo na tuthinekane ona kuhara ona kwagirwo gitio ona kurus glory ona kurus position ona ministry guthira ona kanitha kuhinga ona oini gukua ona gutuika muhoyi urari nacio. All these pains sometimes are necessary. Ndaigua mukiari horo wa ciumiri haha na mwagweta muno na mwegatha muno uria mwina ciumiri. Ndaigua nginya pastor sa auga atiena kio ena kio ati kaima rucio na mukari atari undu mwega muno ndina kiumiri ona tu tereke ngurie ni moya andu acio nigetha batuike ciumiri maragerire ruo-ini runene na akiraregire ruo ru ndagire u akajuka mundu rume atia riu tu kai maruo twagirwo gwitikira nigetha turuge no rethamba we mwene kwanyu nyumba gathimba fu gethamba no gekira nguo nigetha mundu akaguteme na wewe twara Tikurora. Tikurora. Ni nyama yaku rathi kuneana. Ona gukiara raini hau muri aiki. Wetereire namba. Na mundu ucio arorora hau na kibuti ka white ti wake kitike kiarugaga. Ni tuhiu arahagaria. Na magathi manendeta. Ena rweji. Eriti. Na uyo kara raini hau na mamu anyu agakugira horo. Na baba anyu akakunengera na he mundu ungi. Netikitie wathi kugerwo ngero. Wathi kugurara ma. No ruo no nginya urugere for you to be a man. Yes. Na kukwira wega muno mundu wothe ndagitari ungigia ndugu na kirui ego gituria giki hi nikio ndiracokeria ngatho aria mana tuguraria Ngai tondu na madagitari mau tukimacokagiria ngatho ndirakora ndagitari ucio waingira ndako. You know this is violent. Ino ni violent controlled. Totari unie na charari ni ndikitama mundu itoi na ndikitama mundu atahiteirie for real. Atari ngukore handu job nguteme ngukore handu boya nguhiurie kahiu ni ndikihota gutema mundu itoi kana na mundu njui atanjikite tondu ndikihota. No ta imagine ndagitari no thiana gakugeithia hello habari ya kwenyu ni kahiu aroya agekagio buto hiyo guo habari ya mutihani kaigua hwa ona mundu kahana atia toa hiyo toa hiyo na mundu uri kai mundu obitwo atia tondu wagirire kugera mundu ngero mundu muhitanitie uyu kinya ni akuriha uyu kinya niwe wariha kugura ruo nigetho twike mundu rume na ithuĩ na gũkũ kanitha-inĩ nĩ kwa avoid ruo wagerio hanini ũgetia mahoya mũthenya ũkaina magerio nĩ irio cia mũgendi hwaĩ-inĩ nĩ ũfastire moka koguo kĩendaga atĩa ndũrute mũbuto hiũkio kuda maĩ andũ maute mũbuto tũhiũkie nĩ atĩa ngũigua baba atĩ mũthikabu o rĩrĩ gĩkĩ kĩana o rĩrĩ he mũndũ wanyandĩkĩra message atirĩrĩ atĩ na rĩrĩa wainũka wĩ mũkenu piũ kũingĩra nyũmba ũguo rĩ gĩkĩ kĩana
Orere. Ati ugakora mama aigana kirima. Eno wariema. Orere wainuka we. Orere waigira. We mukenu na kwacho kana riria wauga atiriri. Ati omuthe ndiguthi kururira kuhuruka guku muci. Gike kiana. Kia muruthi. Na kirarara magigutambure. Bishop Jane wa King'ori uga kana kiu kirokua. Nigethie biu. Mundu to Mojos. Mojos na Martin waro matiri na pastor wake ogo apanti. Maraiga muruce na ina mura ni atuma gross to ciokire muno. Na ndugetikire ndugato ya Ngai ro tumiendete na tukamiti. Riu ni ura ni ndirerwo. Na tuna mafans ni mo meharana ni aratakwa. O hamwe na nikikena. Ati ndugetikire ndugato ya Ngai ethie. Tutarathimitwo na tukurathimwo na njira iriko tondu ni tukumihe tumai. Wonderful. Ni ugo maiga umuthe marakuhe tumai. Ogo wari ukimenyaga wina andu me ukuinukia kiu kiana orere hujetie kiu niguo ni arwo oguo na minogeno no eriuma uki makena biu orere rathi kwaria uhoro wa uki Ngai nake agukira wonderful tondu manjira atiriri ona kono wire bishop aria tutai namba yake utuhere house clean ni nigetha tuthi na mbere na kurathimwo na oguo turarathimwo ri na ithu tuthi na mbere na kumurathima. Namba yako ni 0700 miheana kahora wa baitu 0700 65 95 sokera ringi 54 sokera 0700 hau namba mamanyita 95 mama tini rahegesa mesokera kahora orire ndauga namba wega ri yahengeshana igiki kiana ikwenda no menya thina wokira ha cirobonyeza mena mugunyi neo 65 95 54 0700 65 95 54 kwi muroria ati ikurutau James Maina na niwe we ndukamake we ndukamake nu good mama mugikenda jete muthikabu ringi oke guku oguo murakena ona kereke ino ke mukenu oguo kure yake ingenu tuthi na mbere. Thank you Shirobonyeza aruga tuned sana Eldoret TMC Manjipia pastor wa priesthood theka wito Nicholas Reverend Maina wa OTC wonderful Tony Mwedia wa Matakaya Betty wa Masharia ama Beatrice adwa ne iki muno yake mona Kenya be ginye hewa hapa na mundu wa mwanya muno ndagitari wako gwito Dr. Philip okora na Ivasha. Wow. No igwete ndina ndagitari. Uno wa wiro riku? Iwao uthondeka. Niki. Ito ni uroraga. Niki. Ito ndo wake undu giki. Undu wa kiana. Orire kiana. Orire wahana toguceto. Giki kiana giki kiana. Gikarama. Gikarama muno. Riu kwaja mundu ta mukuhiru waruithia mwanake. Riu karinga kau gakwenda gutuika kamama gekinyite. Mana maria maumiraga. Hau niho kinyoge na kabuku ga kliniki. Na ndagitari wonaga. Kwaja warogia miaka 40. Miaka 40 wakiria hau ni ukomenya chemist na dawa fulani gutiri kindu kinini kiega gukuthita wana oyuthi onini ni gutiri kindu kiega ta kiu. No the more urakura age does not have anything good for you ni mashira na merimu ciana ni inenehire ni irenda kumenya yakirwo haneno ni Nairobi broti maguta no hari eri kuma Nairobi waigwa kuria kiri ni gathabari woi ona gutuka gutire kuraihu wagiro guthima ni kuraihu naku ni angikorwo rutwirana na kuri gwakiraiha tondu kwanjitie guthima naku wabatara kuria ukumaga ukubatara kuria ukumaga koguo ngukwiraga atiriri ni wega gwitikira kugia na maruo mamwe na nikyo ndakwira kurorenda kugimara witwo mwanake mubuto no nginyo haruruke na coke hoke mundu wina kahiu utari natha nawe hari andu manganagia muno ati ni thakame aragoita na ndaramaka ona wethithi mukundange kwira pore urenda gwitwo mundu mugima uka arapa no arakwariria nari kigwa kwira thie wina thiko 5 cia gukanduka na ruo ogetho tuika mundu metu Ngai athondekire life ino hane atia ati gutire kindu kionekaga kiega without pain. Life is about violence. Jesus. Athoeri magenagia muno tondu mauga mficha uchi hazai ati ungehitha njaga na wego uciara no ora no naku kogwa kurenda mwana nguo kando tige ciothe and some violence
is applicable. Some violence, some necessary violence is applicable. Megada mwanone. Failure to that. Ona Maria mutharu nyina wa Ngai no kamwetu aciarire virgin akirwo gutigwo guthiaga. Hakuendi hivyo. Mary no. Akorora irite ore hurukaga ukaigua kana ndapu ukaigua kangĩ ndapu. Enda kwa Jose, enda kwa Jose. Garimikia. Lipa hii gharama. Rota toa. Ni atia. Leo gutire guciara kwa virgin yakora mundu wesiate kwena success virgin gutire. Yari mwetu peke yake. Na githira. Eno akiothe ni urute thithino. Ni uhunjie ure mimero. No ithu ahunjie tuona gota toyaga thi. Ni njeraga mundu ekono na kanitha no utongie mundu ri oya horo. Uraka meme gaka. Anirira. Makohe sande mwene nge mwakari unjite ng'ang'a. Ogete komenya ruo rwa ngarama uri ikanga. Kuikira andu 13 ngari. Nikugaga nginya ha. Uri kanga na rihagwo kibao kuyuria ngari imwe agikinyia 200 haria etagwo taska akiyuria ngari cia thika nigetha thukume meri mari yo gwake akoragwo rite memero rucine bagie fresh gethurai 10 gikinya thaa 5 gethurai gikinya nyenye gethurai 10 ginya gakira riu ekagio na moko tu memero ni urire tugecire ni raithi cio rahisi Asha. Thogora. Kuyuria ndoikanga thogora. Wana hoka neredia thurwari cia twana cia mathugumo na tukufia twa gwithamba. Uragwa kila kitu 10 na maraina tare kwaya omwe mwana ore agacokia kila kitu 10 kila kitu 10 na keko ga 10 agacokia kila kitu 10 makainira thurwari ya mathugumo andu agima makainira thurwari gakufia ga gwithamba nigetha gwake kununge gitunguru tondu life is about pain. Oh my God. Life is about pain. Sure. And if you try to escape or to avoid pain, it is necessary. You will inflict the unnecessary pain. Wale na ruo rule arwega. Mutumia akuaga ihugo mieri kenda. Agacoka gakinya muthenya wa butheri. Butheri nigethetwo wa ng'endo. Nigethetwo wa John. Bu akauga bu. Na kugihitana. Mwana ucio agekogera njira iria njega. Hari andu mena tuhiu na mai maruo kwa ndora makage pastor muriithi ate wodi ya tumia ya guciara ndiendagio thwiti na ndiendagio pain killer ona madagitari maria makoragwo kuu manasi gutire we pain killer reba ward hasa reba ward ni mai maruo instead ya kurehe pain killer akaya akongerorwo mai maruo niki tondu science ugaga farafara iria mwana aciaragirwo itagwo bad canal fara iria mwana umagira nyongo ya nyina nginya ume nja ya oke guku thi farafara iyo ndigeragwo na thayo gutarirwo Ngai ndangitikiria mundu oke guku thi without pain na mwana ni ageragira ruo na reke ngwire. Do you know why some of us we are handed andu aria maciaritwo na njira ino ingi ati nyina tamiro haha kirutori me chances cia ukona mathira maingi muno turo-ini na guoya na kumaka hovyo ano mahike one mundu metani ukora ni ahikire ni endete maundu ma kugwira gutemerwo aume to nyina temirwo akioyo ile sio neko igwirwo tha ni igwirirwo na ndagitari akihitia muno ni kuhonokia mundu ucio tondu ahonokirie nyina ndagakue no uyu ndahonokirie uyu nginie kuona mathina maiki tondu gatigati-ini ga guciarwo maruo mau nimo matuaga mundu ni mari undu mekiraga thiini wa mumbire maumbire ya kiutu wanyita mundu agatuika mundu no ngirora mutumia uria atemagwo ni ndagitari no igwetha muno ndagitari wakwa wiriga gukuitagwo Dr. Stephen Karanja gynecologist muthuri muthomu muno uge muingi muno rathire mbirira-ini a walking encyclopedia ya medicine anjerire gutema mundu na ndakurakaritie ri etagwo controlled violence tondu no nginya wewe ndagitari witikire gutuka violence umutemanie view rekie na maguta utemeria ya maguta weherie utemehania weherie uikuruke nginya kinye uterus uhikure woe kana na ndu ucio rukanire ndagika 3 mukomurikitie na kajia gutumo
agaturia kironda nigetha onage Kamau wake agaturia kironda ni undu wa mukuhi gakwa ihiga kana ko nduite maitu no haha ni haka akigwa ruringi muno hena kironda na ndagitari angiagire gwika uguo mutumia ucio no angiakuire ndagitari ungituma ndogo na muciaire ni kumuraga aramuraga don't show love na nikio ndauga mundu wothe wanandi here thank you mutianyonirie thayo ndira ndabatie guciara you refuse to be my friends toko mutiandindekire ingere bishop mwadindekire pio mwana ndagakue mwandurumire pio mahoragwo ciaro hi akiragwo push omothe ona omothe oyo ore kwe ministry toko push kwe biashara toko push kwe kanitha toko push kwe mutungatiri urathirikaga toko push kwe family ndaka gukua toko push tondu tokire na midwife spirit midwife anointing push kama huta push tutakuweka uchungu wana open iro ni andu kurumio tu tiga kumaka hasa push hakindo marendo otindike na ndungitindika takugwa ruo ni ruo nginyite handu ngaruhe gitio ati kana haha gatindaga gatingikura ni kindu kingi only pain ruo makai nero karia njia thabari kari ya gwigwa ruo karega nyine hurwo ruo Jesus na kujira ruo utindage okimaka ati ruo rore wikiritwo ni muthuri ni ruo rore gereirio ni boyfriend ni ruo rore gereirio ni boss acha life is mathogothanio okire na ruo na kidu na guku guturio ni ruo na tiga toguo gutire mwana no igwa mukuihathekaga wega gutire mwana ro waciarwa gatheka ria huragwo angiaga kurira no ari thondekwo no agukonyorwo ona tarite ndakura kanyita goko guruga kaina manio karire gakari kwa thenderuhi anaulizwa bona hauri huku ni kwa machozi umekuja kulia bona huri uraga kurira nikiburu buru lia kogo ni mukikora hando ndithi muone ndi down muone ngira thiro kiuga ati bishop athi ni kanite that's my life that's nature ndokiri oguo hey ndio kane ndo ni muraigua gotheka ni kugwira asa gotheka poso job ni munyaka ni kirathimo ni gutarura kiana gikauma uki ni oru uria wakorire thi ngai akohe munyaka wauma uki kihunjia-ini giki kirito uguo kiyoire bitireo na bara ngai agatuma kumiro kauki oini wathirire ngai agatuma haumiro kauki etivita no agakorwo haha boya kona hakuhura gita gita ine yo hakauma uki etiguo guku gutiukitwo na mitheko na reke ngoma kihoro wa kana kau karikie kuhihinywo tondu mara manyina njira ya press kana kauta ko kahiha oguo gathia gatindikitwo kakauma nja wa mbere mwana ucio ndawa nyina ndari ahihia ndari ahihia ahihagirio ni nyina koguo ni hindi arendwo mahuri make mahihire mbere gutire kindu kiruo tariera riu rikipenetrate mahuri rihingure nikio mwana akayaga meri bogodi andu memoshari makaigua ara memoshari ni yaku bogodi umenya re bogodi na moshari ko itiganite na distance igana atia no andu a moshari ara marutaga wira moshari nera marutaga ni mamenya gwika na goka mukairi ucio utukurwara kariraga gukira karwaru waturwo ni riera rikiingira mahuri rita ria mbere agakaya ikaya hau niho andu marigaga ati mwana aregio ni kini kiu ni riera rikipenetrate mahuri ko mahingura na no ihuri ni kuimba rimbaga tatubu nigetha riimbe ria mbere rihinguke na njira icio hinguke let me tell you ni thina munene muno kuma hau kanjia gwetha nyondo no wambiriria mathina manda kuma hindi yo wambirie gwetherwo nguo no wanjia mathina ma nguo kumania na hau indo icio ciere igakwihumbira thina uguturio ni gwethera nda gia kuria na gwethera njaga gia kuhumbira hatiri undu ungi nginya ugakua na nikio tuinaga hindi ria tukuina nyimbo cia kurikira muno tukauga mathina ma nguo ni ukaninirwo biu ina mathina ma nda ni ukaninirwo biu wakinya matu-ini ndwathina na ndugakua ikuhunduka rwara mbere wakwo ni mweru ine wari ubare umenya ndugakua wakinya matu-ini ndwathina na ndugakua mathina ma nguo ni magakwerera na mathina ma nda ni ukaninirwo biu
wakinya matuine ndoa thina na ndoa kwa ureciria matini rwimbo ruru roya maundu mau meri niki mathina manda na maguo tondu kana gaka karikia kurira ndagitari moragia nguo ciha au kabe kandia nguo ria mbere kanjania na ruo hau coka thi nyondo-ini aga etherwo iria ringi rirehwo tondu nda no nginya mwana no aciarwo tari ritho no aciarwo tari guoko no aciarwo na wonje wa muthemba wothe no gutiri kari goka gatari nda no nginya kari gutiri no nginya ndekorwo nda no nginya among other organs nigetha uture na maithori na kuma hau kindu giothe urikaga ni violence violence since the days of John the Baptist. Kingdom of God suffered the violence, and the violence take it by force. Take it by force. Wadama kwa gai wake kikinya no si pole pole. Hasa sasa kipeleka maneno pole pole haraka. Hii mambo ni haraka haraka. Haraka my friend. Usigoje upewe. Hasa edea. Tafuta. Nyakua. Hurana. Sonorithio. Onero ni kiri tukiria ni koja kenege ni atumia rame haga suka kaisa kirori iguru kufokera maembe reke andu magwita wanja kihi makiuga wiki aka atakihi andu acio marauga wikaga takihi maikarire thi atumia na thuri wero-ini maria migate yake na thamaki cia kihi yes no mugima ware na ciukuyu acia ngima no akuite mugate matiari na magite ni kothe makira migate yake na thamaki cia kihi matiari maririkanaga ni yake hema huna na no wega kuhati kihi kiu tondu magituire kindu omutheri ndara kwa appreciate andu acio yes maticoka andu aya manauga ni aguthira ani akuhinga ani akuharagana reke tu turirikane ati Jabezu tathomera ngita kwatia Chronicles First Chronicles maundu mamatuko ma tene wa mbere inya kenda muhari wa kenda nake Jabezu agitika muno tathikiriria hamati ni kuhoro tuthikiririe muno baba ati agikate agitika nake Jabezu agitika muno gukira ariu a ithe how tathina mbere kai Bible renda kwihingisa nake nyina amutuire Jabezu akiuga atiri nyina amutuite Jabezu ndamuciarire na ruo runene riu rora uria ndakwira anyina ario aithe agitika kumakira othe tondu nowe kwao waciaritwo na ruo muno haya that is the reason why he was honored okay ginya nyina akamwita ruo ginya ritwa the honor he got yaciarirwo ni ruo nie matudu maria ngereire Reverend Murithire ndimuraga kanitha-ini kuma kaimbaga nginya kibera raini saba mundu witu nginya gukama na kurithia na ndiraugire uguo TV-ini tondu aria ndana kama kwao ni maraona thaisi aria ndana tua macani ma kilo no riuria Jordan tugitua gwa kirithi Beatrice uyu mu Beatrice Jordan haya na ni wega ni aria mananjika wega na ni wega muno ni aria mananjika tondu acio nio mandindikire muno kuhanga ndaguthirwo ni muthuri komuco ni agithiruka akaingira na nyumba na ni au black and white na ni ngandire no ngomire uguo ndirafiru magu black and white muthuri ucio ni wanjekire wega korori muoyo ni wanjekire wega tondu ni ndi TV ona to ya kwirorera ona ya gutangatha ona wi TV-ini ona ndi TV-ini na riu acio na riu kare kai ni atia na riu flat screen we ngotheire TV na mukonyo na thutha ina gikonyo na ya kurutaga we white hindi yo koto guothe itari athakaga na timu ino ya Maradona gweta Argentina mwana no the mahana-ini na mundu agakugutha ndiamenya na uniform ni riku uniform ciothe ni ihana-ine na othe ni mahana-ine nginya iratu na mundu agakugutha uguo Jesus no ni ekire wega muno ni ekire wega ona ndukana make ni mundu gukuiba lift ngai acokaga gagukinyia hau nie nigetha ngai na rwimbo rwa mbere kenjuge kuingira wini-ini wega ndakinyirire muthuri tokegia wa Esther anyitite bagiti ya thigaro gwa embassy na kefiriti na cabi cia ngari nena thigara ranyua ngimukinyira ngimugeithia wa Esther kija ne kwega
ngamura ni njitagwo JJ iri ndirajiria kuina iri njite oinaga iriku ngimura cia gospel na no guthia radio na ndaradora agithie tu na ni ngarahiuhania nake nyina gospel ngwenda uni produce nigetha uni promote akiaruga okay oinaga atia ngejari kuina ati shaitani kuwa tugithi tugikinya hake akingira ndarogamire akingira ngitugo hau kaunta-ini ngiona ambata tukathi to stay as akeiriria ngiona tari uria twiragwo ati ni akoyo ni araika na itu kana ne tukamuona agithie na mbuto ya araika ni ngirigwo gwika atia ndanauga kana sana ndigo hau na mundu ucio no wacokire gukandeithia muno tondu kegia wa Esther niyo watumire nduike uria ndi gutuika celeb in music industry niyo atumire Efa Maina kimundithira mona kioria akinjikia iguru handu araya muno riu nani ndatuire njugaga riria nani ngai akanyambararia nengeka mundu uguo riu muthenya mwe nyumite Simba ndirenda guthie haria soy hau na hemo kawawi hau twanyuaga cai uyo posti kwa Musaimo wetago softero niye nyumite haria kiandaru haria nduka yake gia yari ri uyu mirugi Dishoni akinginyira Dishoni na akingira pastor we mwega ngiuga na ninyitite thimu na chabi akingintu gitwara na kinjira nino nyende undeithie nire ndirajire koina inarore ko ina atia ina njigwe kugoro wanjirie ri ina gatia ungigatungana gitonga gikuri gutika komaka ndikio tindikwo riu mirugi kigatindika riu timoini tistane na muno stara ici tisarebu hey nigutindika let me tell you something etekira kugera ruo-ini etekira kwanja roho wa Ngai ukiguru riaku na hinya muno aguteithie gu convert kiana kiria tuoke Tejabezu akinunyi na ugire niwe ndaciarire na ruo muno na niwe wari mutiku muno ukirario ithe othe nginya riu agikinya handu ngiaire ndikonda ruo I'm good now riu ndathima na waramie mihaka na ugarurira maundu maigana ona no niwe wari menira ona ukira aria angi koguo kwi ruo rungigutua mundu ukorwo niwe utathomire kwanyu na noyo thia na kindu kiraruruma ikaima niwe utathomire kwanyu na nowe wi ruraya nowe tu wi Dubai nowe uri waingira ndege niwe wonekaga wi watuhu kwanyu na thaa ici niwe ugaga mathiko ni mari na matingibangwo muhirego takwiri muhirego taugite no nginya witwo uguo niguo Ngai agaruranagia maundu ruo rimwe ni ruo rutuikaga ndawa let me tell you ibuku ria Rukari ugaga mwathani ahoire ithe akimwira gikombe giki kiaruo jehereria ungiona ari wegeheria na keithe akiraga kweheria tondu kanitha ndungiagorirwo na kindu kingi ni ruo kanitha no nginya nyamu ndiani erute kindu koguo ni rita riakwa ria mbere kuona Ngai akireire mundu na korogwo ugitete ari magakaira ritwa riakwa ni makahonoka no murio amwirire jehereria kiaruo akiraga Motherfaini akiuga Eloi lama sabakithani jehereria ndu uyu akiraga kweheria biu wathie niki ara muria baba wakindiganiria niki ndimurute nguo mbere ya ciana wadiga niki na Ngai ndaririe ona iriria akikira nigetha igue ruo rugure kanitha gutire kindu kionekete hatari ruo ndareke ngwira ona maundu maria practical ona ngirora thaa ici ona maundu maria tukoragwo namo micii ona turo akiri violence niona nginya music is violent taru tarora haha turi ino ni gitari thimu ino ni keyboard ino ni guitar solo iria ni drama na ni bass matukanio maingi muno makope kutaza uyo na kaga dudu uroke kororo kwa uroke tiri is violent igatuika rwimbo na bara nene muno na bara nene taru urona drama hodi de nokaligo ni kikiuru arakirio niki mutukanio ini ucio rwimbo rukagirai riu ni ndamurorera ha mukiina nginya ndatheka de wiki tondana mukuhekite ugu ukarigo niki areka riu niki dona apostle ekujite dona nawe waikarao dona life ni mathogothanio tu koi mathogothanio Ngai utoro ni mathogothanio aria kibethu wanyu mundu na kindu giake kamutangeina nemwe kamutangirugama na your life ukorwo ndiri na sama na life mweherera ruo ro you get out of pain
You are useless. You are tasteless. Ginya koina ona ginya mundu dancira aikara gwe. Ginya rumero eja. Karigoro rumero imaniki. Is violence. Ma otoro ki violence. Kuma musiaro. Wasiaro na fujo. Na utaishi kwa fujo. Ginya gokua. Nerio kani ni romathina maya maguthithina. No gatagate-ine gaka Ngai ni aritumaga ukenere muru. Oh yes. Muthenya mugaikara thi handu kareiga kinyanda. Umuthi ukarumwo rucio ugacerebritwo. Umuthi ugathekererwo ringi ugakinya andu makauga he ameingia. Ugo niguo Ngai ekaga. No rore nginya nyumba. Nginya mutinithia wa keki akoragwo na kahiu. Karigwo ni gaki. Aretinia keki na kahiu. Nginya keki ni nguire kibindo. Na ndiri na uru. Nyamu mugi nyurana na moko. No ina kahiu. Ina sword. Tondu gutiro ndu mwega. Ginya gwaku kahiu gakirio haria. Ta wecirie sword. Na ni keki. My God. Ta wecirie ngima. Yetheirwo muti ugacongwo. Igacoka. Na ndiri na uru. No life is about violence. Ithondekwo. Ngima ire gegwetikia. Orona kindu kiuma itunda ati nduramuthi. Wona gokobe gukagwa. Ugathegete. Isikithegetwo. Wira coka uge gutuika successful atia. Utekunoga. Utakuribiuko. Utegukumwo. Even bosses are violent. No kore gitonga gaku ni muge guthomeire muno. Na wira wandike marua. We ngiko ndwaririkaga nduhutekaga kwenda. Coka kwanyu. Yewe. We inuka kwa nyuko kahorere. Inuka kahuruke kuo. Akondu iguo gondu. Ndukumagwo ndwiragwo ndukiheo waningi. Ndukinegenio ni gucererwo. Ndukirwo andike marua ma kuhera. We ndwiragwo. We muthuri waku tondu wi muthomu kumukira ndangikwariria. Wina mucara munene kwi muthuri. So niki arakwira na ndirenda gukwira thina iyo ireruo kande ngira njirire atiriri ironire kibande kia muka iramaka kwa munyaka kana kwa mutino kigwite guthoma arakora muka ni mukuru kumukira na miaka 8 ati nowe muka mwiraga ni waite bo na hedio mundu no 1971 no amwiraga na waite bo riu kando erajuria atiriri riu ri ndimute kana njikara nake ndamuria mundu witu ndutige orimu urendaga munini to ni Jesse uroya ni Jesse wenda kwandika we tondu Jesse ni cikagwo iria nini na youth igatengere na NYS we ni Jesse urandika kai do the thayo na oruini ucio wethe gikeno thina-ini ucio ndwanjia gwetha gikeno hau kwanjia kugarura oru ndiraheire ndurugano rumwe rwa muiritu umwe werithire akira nyina ndenda kuraga muthuri wakwa na akira nyina ninyonaga wikaire wega muno baba atari kukumarira baba akuire nyoni ore tukumuraga na undeithia I want him dead ekite ndajaragiria matharau ndahega mbeca kombana gekatia ni ndekia kwenji kana itari nake nyina akimwira sawa rucini ningakuhe dawa iria ugathie nayo oire tumeriki akimwikira kafuyo kauga tumeriki powder akiyuria powder hau kimwira no rimwikiragira irio-ini no ti sai-ini irio-ini tu gaciko kani na ndukarekia kwenarua ndugeciririo andu no ma suspect ureke akue thutha wa mieri 3 uguo rikiraga kani irio-ini no ni ukuona njia kucenjia na thutha wa mieri 3 ndagakorwo ho na gutiri mundu gagwiciriria aya agikua gatawa agithia agekirira muthuri gathumu ka poison karia kenjia gwikira agithi konina mweri aguka kwi nyina kemura nyina mami ndaguthaitha ni muthuri wakwa ni acenjetie riu kinya na ngithi mawira ni arani hagi ni turathi auti kapo arata itu ni majite kinya gutwadi maya mauga na mende kuhana ta ithui ni na ndirigwa ni no nyende tucenjio hiki no riu thina ni uyu thumu ore ndimuhete ni reversible no ugarurike gwe thibitari tungithi tondu muhete poison ira waneire ni thibitari kutungithi arutwo nyina akimwira mwari ni ndia kuhete thumu ndakuhete turmeric powder iyo ni irio energy igo ni energy mundu wakwena ni energy muthuri wathode no ndenda gomenye thina wa muthuri waku ndwari thini wa muthuri waku wari thini wa mutwe waku we no wari na thina na muthu ndera wanjiria tuika mwega to nyina mwirite atiriri thiko cio ciothe ukuruka muhe thumu umutwikire mwega pio ukamurutaga igoti ukamuthambia maguru ukamumasaji ukamwaragiria wega ona chai ukamba kumurorera kana muhiu muno kimune no reke andu mamuone nake ugithi kanitha mugatwarana ukiuma mukarehana nigetha hatiga suspect akua niwe andu makoro moyo mwendaine biu
riu ri athire gicenjia tondu tutu na kata no yatuire ni thumu uria no ni character na attitude towards kugarura kiana kiria kimurothi gituike uki ugithondeka mwatu guthondeka uki thiini wa kiuma kindu kiuru ri hau niho Ngai aranindi na nikio Biblia ugira na kiroho wa Ngai gikuka iguru riake na hinya muno akimuteithia gugitambura riu mutumia uyu ri muthuri ndoragire nyina agikimura muthuri ucio ndarabatara ona ndawa hakuna mahali tulikuwa tumeua akiandima ya uge wa nyina muno muingi muno umuthi uyu that is the question that we have thina uyu ndina guo ngumate thiini waguo tiga gutindana naguo ikara tafaulu ndio kana wena time Kenya be guthomere message imwe na nigetha kunde tumai ndira hope my director ni tondu no nginya urikie kihunjo giki no nginya ndiki ni ngwihoya my director atwongere tu ndagika cigana ona nigetha urikie message iyo inayo na Bishop Jane King'ori ni igatiriri ucokere namba yaku ni tondu ni kwenda gwikia tumai tuguranywa. Thank you. 0700 micokere kahora ni Bishop Jane Wajira. Good. 0700 yes. 65 95 54. No ucoke kumicokera na gikuyu gifugu no juge hatire mugwanja hatire nibe kuhigizika 07 00 ithathatå ithano 65 ni unage koyo dinge ni ora ningi micokere uri ukwenda baba itu ri twagwitikiria tukuhe kahora ndona nginya Paulo mubea ni anjira ni arenda gukuhe tumai ni 0700 65 95 54 0700 65 95 icho ni kenda ithano inya. Wow, good. Etago Bishop Dr. Bishop JJ Gitahi niwe twinake muthenya wa umuthi na ni wega ni tondu ni ndona nginya nabe one andikwo ni mundu wi haha aramithoma muno eta ni 0700 659 554 niyo yo yes. Eni thank you kuna ndo marenda ngono ekuga gecokerwo kana gwa mura ndakiona nginya mundu witwe Evangelist Kuria Godi anyandikira kwanja na ndura na Samidora wa Tosmotos ngairo murathima ni tondu ndona andu ngi marenda gukurathima na gukena ni kiugo kiu ona ndereba wako gwitwo Gichohi ni ndereba mashuhuri na marori ma manene professional driver fio arauga thobe yumaga thakame-ini hakuna cha bure thobe yumaga haria kwa damu from pain you get to the glory ona Kenya wa iratu ucio migunda ndithiraga ni goro igiaga aranjira ona namba yake ndona ni amiandika ni toro no mwaka muno asante sana nywe matambo-ini gairo murathima na mwike maundu mego na makirathimo ngwiciria my director ni gukuongerera ndaka cigana ona nigetha urikie message yo wi nayo nyina ndirakene ni mundu gitwo Kimuri arandirikania kundu twahunjagia nake akandirikania ati orire twi Penueli twakite kanitha handu mukira wa Faragi orire Penueli wandu ta 600 orire wathi kugacira ri giki kiana gigicomoka gikirara mai no ni turuite bara nyingi niguo na mundu gwitwa Nyarua ya kinjira Bishop ni ugereire marua maingi muno Ngai aroko iguagira tha yes nginya guthinikanio pio tiga uguo there was a time rejection yano magirira nginya gukorwo njikaire thi handu go mundu akanjwo ni kure kau amuka we Ngai na ringi turi aingi onie tu wewe roho akumenwa uguo wewe toka hapo na karigo why me no ni ndakieherio ai nginya ngimune na gwetha waruke mito hoe Bishop waruke mi ni ukumwetha tondu riu rumena ruru rwaikiha ai nginya airport gwicio kiina nyongerera thuri mundu witu ni ndagithia gugwa airport na ringi ni Heathrow onie tu gatagati kandu ta 800 ngetwo ni thigari wewe come wewe nginya Los Angeles watonyo handu kinyumba ta giki ukahurwo na ruhuho burra guo ikegoyo guo atiroroka na wiki uroroka ni manyona marona ndiona nduthuki rejection na ithandu kuria koreka yo ngui inungire icio thi uguo gani kama rogo ngari go Ngai kai nie ndi kai baga ekiri ate kai baga eno ni kuma kai baga ni nyamu ndiani ni from the eater kondo gutari mai kinyo muthi no ni kuri aikia akura ni kuri aikia akura no mai no thiwa na mbere no Ngai okire Ngai ni guka kaibaga mutikamake Ngai ni guka no agoka tunywe mai heka ndaitagwo engineer
Peter Karanja Yes. ya Lions Club nä ĩrutanĩirie mũno gũtũteithia through Lions Club. Wow. Ona gũkinyia gathitima hakuhĩ na gathibitarĩ kĩ hau haitũ. Kaitha kĩmũrathime. Yes. Nĩ tũrathiĩ ũguo tũkona thĩinĩ wa nyamũ ndĩani rĩ. Nĩ gũkuma kĩndũ. Nĩ gũkuma kĩndũ. Na ũkĩtĩkĩ nĩ gũkiumĩte mũhunjia mũnene. Of course. Ngakĩhunjia thĩ yothe. Kai. Ngagĩthiũrũrũka thĩ ĩno yothe. Thutha wa kũmena na rejection. Nĩ ũgekora wĩ horo na nowe mũndũ mũirũ tu. Andũ acio othe nĩ athũngũ. Ũgĩtarũranga kĩimba kĩrĩa. Ndahunjire kanitha ũmwe wĩtagwo Punctual River Baptist. Wiki tu no nĩ mũndũ mũirũ. Alone. Ciothe nĩ athũngũ nginya twana. Nginya twathiĩ ranji twana twendage kũhutia. Cirore ngothi ĩno. Ndarũgamire nĩ mũtumia ũmwe China. Na tũirĩtu twake tũteenager agĩtũthaitha tũra kaingĩ ĩtĩkĩria airĩtu aya mahũrwo mbica nawe matirĩ makuhĩrĩria mũndũ mũirũ. Ngĩrũgama ngĩigua ndĩtĩte. Tore ugo ithu tu na mũthũngũ wiki mworo gũkũ tũkone mũndũ wa bata rĩu niĩ ndikore ndarĩ ngũrũdi kĩndũ gĩtonekaga. Ngai nĩ agagũtua. I am never intimidated. Nĩ maana marĩa mothe mararamaga na marĩa mangĩrarama na marĩa manararama mothe Ngai nĩ agatũma maume mũrĩo na maume cama na mathĩna marĩa ngereire nĩ maumĩte cama nĩ maumĩte mũrĩo nĩ tũmonete na maũndũ marĩa Ngai erĩire Ibrahimu atĩ nĩngakũhe rĩĩtwa inene kĩu nĩ kĩambire kũmwĩra give you a name nĩngamba ngũhe rĩĩtwa tondũ rĩĩtwa nĩ rĩha mũndũ gĩa kũrĩa nĩngakũhe rĩĩtwa inene acoka akĩmwĩra nĩngakũrathima na arĩa magakũrathima nĩngamarathima nĩngakũingĩhia ta njata cia matu-inĩ ambĩte kũmũhe rĩĩtwa. I thank God atĩrĩrĩ mũndũ witũ andũ arĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ matarĩhire thogora matũkire andũ atũhũ. Samson ũyũ rĩ tũraria ũhoro wake tondũ hinya ũyũ warĩ wa kũgwĩra hinya ũyũ anetwo nda ya nyina ndarĩ kĩndũ arĩhĩte we ndarĩ pain agereire hasa agĩire no ndũ atathumbũkĩire nĩkĩo ahũthĩrire ũru na maraya na kũu kĩanda timina marĩ na kũu kwa Delila nginya nyina na matiamuonaga tondũ nĩ kĩndũ tagĩthogoreire Ngai akĩrakara akĩmũtiganĩria. Samson nĩwe ũmwe wa njamba iria nyandĩke Bible-inĩ ũtaciarire. Ndatigire genes ndatigire genealogy gũtirĩ rũciaro na Samson ndarigithathire karũĩ gake gathirire hau karũĩ gake kahũire na gagĩthira tondũ ndarĩ na ruo na hinya ũcio nĩkĩo ahũthagĩra ũrĩa kwenda nginya kuohanagia mbwe ta mwana igĩrĩ mbwe 300 mũndũ mũgima ndarĩ na mũndũ wa kũmũtara endaga freedom akĩrega kũigua nyina na ithe agĩthiĩ kũnyitaga mbwe agĩkirio ti ũthũ mũnene na Filisti unnecessary finally nĩo mamũragire ndaumire Gaza ndaciarire ekorire Gaza entertain andũ akĩhuhaga ngano atarĩ maitho ndaciarire tondũ ndaiguĩte ruo. He avoided pain. Samson never paid the price. Kadege ari ngari kwa ĩtoro ũguo ndarĩte matini wa Roma horo cio mena mũrĩithi wa Unified na Bismarck ndamahire horo cio mũno hĩndĩ tũrarĩ Embu Suleiman yagũthogũthĩrwo ũguo orio etoro indo ciothe nĩ ciakwa igũrũ na thĩ kwenda gweki egarũra ũguo gwa ũgĩ aitĩrĩrwo ũgĩ pa ahikia atumia ngiri na menye mwaka wĩna thikũ 365 koguo ambĩrĩria kwa mũkuhĩ agĩgacoka kuo rĩngĩ nĩ mĩaka ngũkuonia mĩaka ĩna ĩnake mũndũ o mũthenya angĩkorwo nĩ thia kwa mũtumia ũmwe mũthenya nĩ agũthiĩ agĩgacoka nĩ wa kana-inĩ koguo nginya kwa mũtumia ũcio agũgakorwo kwaya kũmũgwata ũgeni karibi sewa geni ũguo kare airport kandi amekuja karibu akorwo na kwaya kare airport kare jeshi kiinuka kare jeshi gĩcoka Ngai akĩrora mũthuri ũcio ũguo akĩmũtiganĩria kĩgĩotho nake atumia arĩa magĩũka na ngai ciao makĩmũhoithia mĩhianano tondũ ndanogeire no arĩa othe mathithinĩire kaũndũ makĩnogera ta Musa they died passionately nginya Musa akuire makĩgianaga na Ngai nginya akoragia Ngai andũ aya kane nĩ ndamaciarire agacoka akĩruta thĩnjũ akarũgama gatagatĩ ka andũ acio na Ngai kamera wa mahutia weherire tondũ kũbukurĩra muoyo Ngai mũrakaru eteruhia manine Musa akarũgama hau kinga ya mũingĩ ũrĩa tongoretie he paid for it andũ tano who paid for it wakatha finda mĩaka igana ũgakithio nĩ andũ tondũ wonaga magĩtũthakĩra kanitha-inĩ rũcinĩ mũndũ akagira mabati Bishop Jane ũgaka kanitha ũrĩa ũrakira coka mũthuri ũmwe tondũ wa mũrũgamirie kanitha uga kĩgongona kĩu
Nĩ ndagũrĩte. Na niĩ ndĩragũrĩte harĩa Jimu thamu. Ngũtũma ngari ici ciandĩkagwo as for transport nĩ keigĩrĩrwo igũrũ gĩũke njigagĩre matumbĩ ngũkũ. Gĩgathiĩ. Niĩ kĩrĩ kanitha ndarĩ naguo atumia marĩ hau manana ndamaingata ndaiguire mwera mwarĩ. Wanjũ, oya ndarama yarĩ hitũ. Makĩoya ndarama. Metha ĩna mabuku ũguo metha yarĩ yakwa mũrũme akiuga na metha ĩyo kĩrĩ yakwa. Mabuku makwa mang'aũranirio ũguo metha ĩkiumwo na. Ĩyo wanagerera maritũ. Aya. Mũcirika. Acio nĩguo ĩrarutagwo nĩ Nuhu. Arehagĩrwo mbaũ akerwo Ngai akumio. Mũthuri thai. Ke twakĩre Ngai. Thai kerĩ. Magaka thuri ĩyo yagĩa na mũtugo yerwo nĩ ũrathiĩ na mĩthire mĩũru igoka na kĩayo na rori. Mbaũ iria ciothe. Ndũngĩhunjia na bunjo ũguo na nithuĩ tũragũteithia. No kinya. Hunjagia na ũrũme ũguo na nithuĩ tũhothaga. Aca. Aca ndũngĩũkĩrĩra athuri a kanitha. Ndũrathiĩ na mĩthiĩre. We no nginya rĩu indo icio tũgĩre. Ona ngari cia hunjia ciana kĩgĩrwo. Aya. Rũcinĩ mũhunjia akagĩrĩrwo ngari. Bishop agatũma na ũkaigua ngari yo na cabi. Ũgetĩkia Ngai rĩngĩ. Na nĩkĩo niĩ ndaregire gũkagũrĩrwo ngari nĩ kanitha. Mwathani tũteithie. Ndũkanetĩkĩre. Ĩtĩkia Ngai. No tuĩkaga ngombo yao. Nginya nĩo maroraga ngari ĩkuĩte ũ. Ĩroketie korwo ĩingĩrĩte mũtumia nĩ ta kĩoro kĩa arũme. Ta mũtumia ĩingĩrĩte gents. Nĩ thahu mũnene mũno. Na ũcio akua rĩ no. Na nĩkĩ nĩ wanyona rĩ matikĩoya andũ anyu othe. Mathiko nake. Ona classmates. Ona ngari tũramũgũrĩire. Na ngĩkwĩharagĩria mwana ũkĩharĩria arakaiga mwana nja. Tarora mũhunjia akiuma ngoro ndethamba agethamba narua na agatũma kahĩ mũrũgamie. Ndehure. Angue akĩrĩ yao. Tondũ aya. Ũhetio mũtige. Ũkũigua scandal ĩrĩa ũgũthondekerwo. Rĩu rĩ. Andũ arĩa matarĩhĩte thogora. They go through pain. Rĩha thogora. Kirĩrĩria gũcambio. Kirĩrĩria gũthinekanio. Kirĩrĩria gũteo. Ona gũkorwo ona gũtunywo position. Tareke ngwĩre kaũndũ. Na haha reke njĩre mũkuhĩ. Tĩri ũrĩa ũrutagwo irima handũ hakĩenda gwĩkĩrwo gĩkĩngĩ-rĩ noguo cokagio gũkindĩra. Kũu gũtirĩ kũndũ gũthiaga. Kĩrĩa gĩgĩa gũtirĩ mũndũ wa gũtunya. Andũ menjaga irima makĩrutaga tĩri no noguo macokagia ona wa mathiko. Koguo tĩri ũcio nĩ ũkoragwo ũkiuga nduta itu no gũtirĩ kũndũ mũrandwa. Mathiko nĩ Saturday mũnjokia. Mũgajokio haha. Mũkangindĩrwo haha. Mũnjigĩre ihũa. Na mũnjigĩre ihũa bado. Koguo ndũkamakene gũthikũrio. Na mũnorie tondũ he kĩndũ mũgwĩkĩra. Mũkanjigĩrĩra nginya ihũa o inyuĩ. Na mũgĩcokia mũgacokia mũkĩinaga. Kai mũkĩnyinagĩra. Ũhũrĩrwo mbica ho. Ũhũrĩrwo mbica. Koguo ndũkanamakene kũruta. Kanamakene mũndũ ũraruta tĩri. Kana mũndũ ũratũra kanitha. Aca. Wacha atoe mchanga tu. Atarudisha hapo. Kana mũndũ ũrakonyarara ũguo. Atarudisha tu. Cokia tu. Kaba kwendwo nĩ Ngai. Mũndũ no kwende cokia kwe. Kana kũmene ũguo. Atakũmene ũguo. Ĩyo ũguo. Hau ũguo nĩ horu. Akũthũra. Ona nĩ kaba ũngĩkorwo no ndweka. Agũthũra biũ. Ũguo. Ndorĩ ũndũ. Kũmena. Onake ndoĩ. Onake we mwenye ndoĩ akiuga. But let me say this. Nĩgetha ndagĩka icio ndongererwo ithatũ. Ndĩkie nacio. He ibuku ngwendaga tũthome no tũtigũthoma because of the time. Ngũrĩkia na kuga ũngĩima mwana pain nĩ gũthũkaga. Nĩkĩo Biblia yugaga ndũkehererie mwana rũthanju. Tondũ pain ĩyo kũmwĩkĩra ruo rũu nĩ ruo mũtu wa mũndũ. Did you get me? Ũngĩteithia gacui gũtũra itumbĩ nĩ gũkua gakuaga. Tũ kana wamenya ũguo? Ũngĩnyita itumbĩ gacui thikũ ciako ikuhĩrĩirie ũgene gũgateithia ũkoragĩre gĩkorogoca kĩu kaume no gũkua gakuaga. Tondũ stamina ĩrĩa gethondekagĩra ko kenyewe ya kũraga ikorogoca nĩguo hinya ũrĩa mĩtũragia. Nĩguo hinya ũrĩa tũragia metabolism ya njui ĩyo. Ndũkanageria gũteithia kĩndũ. Hinya ũrĩa wa within nĩ mũingĩ gũkĩra wa without. Hinya ũrĩa kona thĩiniĩ nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa ũkoragwo na nja. Ũngĩũka gũteithia gwatũra nĩ woraga. Kifuruta nĩguo gĩtagwo. Kifuruta kĩu muonaga gĩgĩthaka mũno. Kĩrutagia kĩgago-inĩ. Kĩrutagia itumbĩ egg. Gĩgathiĩ pupa. Gĩgathiĩ larva. Gĩgathiĩ adult. Nĩyo twĩtaga complete metamorphosis. Gĩkĩgerera njĩra ĩno rĩ. Stage ya kana ya larva. Gũtuĩkaga gĩikaraga mathaa matano maruo. Makũraga cocoon. Nĩgetha kiume nja kĩũmbũke. 5 hours of intense pain.
Negetha gigatha korogo muna gigithaka. You must go through the process. Takwenda guteithio. Takwenda kwiragwo pore kila siku. Takwenda kuhothithia every time. Teu tuka mundu wa goat eating. Warorwo ni mburi goat eating. Wakinyu ni ng'ombe. Ona rakihetwo ndakiugire. Mena kimani wa turako. Maugite. Utoria andu group-ini. O muthenya mubuto wataruka gwikira nyororo. Goat eating. Oe. Kororwo ni ng'ombe oguo. Goat eating. Ateti ni urona otuke paranoia. O kaundu kanini we mahoya. We mahoya we huduma. Wakorora huduma nyeje aitukira hu kiruga huduma. Mathina mange, be strong. Life is cruel. Life is full of violence. Sana namo. Nyobeno turi tha ici turarogira kuna tukaina ni koroga iri tukanetio violently muthanga thimiti kahogoto igatuika ogweri ndagitari anyitaga ndawa karibari foguo ecindano tondu life is about that. Life is about kwenyurangwo gutiri mugati uri agwo mugima ni kwenyuranga ona rira twari ihe twari ndurika tungiagire kwenyuranga na nigetha ndukahe andu to hinya gwo gatuika kahiga hinya mugati ogwo gatuika gakomba kari ogwo tuna iria ria nyayo no meria na ni kuhinyo hinye nigetha hinye ti ogwo nigetha ndukahoywo thukuru wa utueke kanyamu takaguru gatumuro iria ria nyayo na niwe ria risema muno maziwa ya nyayo ni tamu kuliko ya ng'ombe nyayo ni wewe alikorire ndende bijuite ndiega muno no wana gutiri mundu kinyita mugati awaji atahihinyite hena process ikinya ya kuria ona irigu no kinya riunurwo nigetha rikinyirwo gwase no kinyagerera kahio-ini na waru ona bebe no kinya rithandurwo violence pain is good. Dakora kwe pain maita meri. Necessary pain and unnecessary pain. Itikira necessary pain. Todo warega necessary pain ino ya kwendera na gwitwara. Ni ogwikora into unnecessary pain. Derio ne dagitari ciugo ici James. Unfortunately, rira goka kadirikania hau niho ngajia. Dagitari jerire James. I'm sorry. Oginya tuthie thieta. Twari na ngaru ya junior. Haha wagakani. Niwe wagakani. Hau niho dagitari jerire ciugo icio. James. Kurigana report ile ya uma ya CT scan. I'm sorry. No ginya tuthie thieta. Ngimuria twathi gwikaje. Hindo ndimukomie handu na ndina ruo rure ndari na ruo Martin ndingenda nginya tho yakwa igwe. Ruo rure ndari na ruo ndingenda tho yakwa igwe. Tondu na ndatwaritwo kuu na ambulance. Na riu thaa mugwanja cio tuko. Dagitari umwe agiuka. Thutha ucio hagiuka ngiatano magikorwo othe me mugwanja. Akejira James, I'm sorry. We are here with my team. Na dwaga kani ni gamuno na maheaga mundu introduction. Wetagwo ngania ni surgeon wake na ngania ni surgeon wake. Ntaba telefona mandege. Na kejira riu ri. He uri uroka uri lead. Aya, dare hau. Dare ha. But we are preparing you. Gemoria niki kijani turaingira ndeo. Kwaja hau ne hwajate we must enter into your stomach. Gerigwa meko gira mari othe. Ganira gwejia o we must enter into your stomach. Gemwira how? Why? Akejira sorry tondu kuma ri guthina mbere ni ugutura na kirema mwiri waku uri onaga. But twaga gwiko we na thiko inya wagiro koi mukuo. No gaito ni akoigete akagirio kweri. We have to enter into your stomach. Gemwira hatire thina. Kejira ni kuhota gusaina. Gemwira no problem. Kira karatathi. Nie mwenyewe gesaina. Thutha wa hauri. Thutha wa taithare mwe diare thino. Ndari kora ndware mathinjago makoragwo. Let me tell you something. Gutire kindu mundu aumite thieta akoragwo fataire ta mai. Mundu akoragwo anyotie ta nyamu. Toria thwariga yanageria iria ndia cia ithima cia mai. Nderire ndagitari ndeigo mathaa igire kuma mugwanja he mai. Akejira no James can do that. Gemuria niki akija you can't do that. Ndacokire to ndiendire kuma thibitari itoe gitumi. Gera mundu utagwo Dr. Karoli jera mwanyimire mai niki. Akejira we would have killed you. Mundu angiuma thieta heo mai no gukua. Na nikio ndware mathondekagwo na andu matari professional maumaga thieta magakua. Gitanda-ini giakwa haha mitwe-ini ri. Ndagitari akigathika gikwara kendeketwo kneel by mouth.
atwana mundu kiuma na nja ndakahe kindu igire na kanua undu ucio no waregwo riu ri Thank you Bishop. Turaingatwo. Thank you Ngai akurathime. muingatani ucio ne akawega onake Ona kene ingatana mathare mathina ne atuokerera ndaika. Ndio tukwendaga tukwendaga thank you Jackson na producer Jose Ngai akurathime. Kiugo kaundu ga kurikia no hoe na maririkanie namba ne tugwikagiria tumae we wakinyo ni Bishop nigetha goka hindi ngi mwikirie tumae mundu no no ria githina nigetha nake igue haria yuma ni amukirwo na njira njega na tondu ni undu atekunjirite tumu surprise you tumwikirie tutuigue ni ma mundu ucio ni akira muririkanie namba mweroreri ni twaingatwo biu na nä ngå ä rire må ndå wothe å ngä tå tindä nä we tå renda må no na twä na ngatho cia må tå ingati twä na ngatho cia arä a manatå hingä ra nyå mba twä na ngatho cia arä a manatwanä rä ra twä na ngatho cia arä a manatå hati twä na ngatho nä mapenina mothe marä a matå mä te hana agä mwana mwathani akurathime nä wega nä gå twä rorera thengi nä kå nyenda thengi nä kwenda bandi thengi nä kwenda Kameme TV ngatho ciothe kuma kå rä producer nginya cameraman na arä othe mauma thutha wa tabarä ra ä no njätagwo Bishop JJ Gitahi kanitha å rä a ndungataga wä tagwo Priesthood Fellowship Church å koragwo Kahawa West gå kå Nairobi Kenya na å ngä å ka kå u nä å kå rathimwo tå bundithagia kiugo kä a Ngai we give hope we give courage ironda iria ndihia nä cio tå honagia ona rä u no kä onda kå he kä rä gä rä ro må thä kä rä rä ria pain ä yo kä ana-inä kä u kä imba-inä kä u kä å ru-inä kä u no hariuma cama na haume må rä o namba yakwa nä 0700 65 95 54 0700 65 95 54 kä tå hoe nä wega ithe witå nä wega Ngai nä wega maå ndå-inä mothe kiugo gä aku nä kä o twaria na twarä ria andå aku ndagå thaitha ithe witå rå mä rä ra kiugo kä u å rä a warå mä rä ire kä rä kanä ro gä kä ringa iria itune na gä kä ringa Jorodani hamwe na andå aku ona rä u kä u kä rå mä rä re å mä rä ria rä othe matihä tio å mä rä ria rä othe mena mä rirwa arä marigwa no meyå rage no meite arä marigwa no moe magå rå mathina matikanacoke marä ria atä å ru-inä å cio no haume cama arä a menjera kuoho-inä kå u no haume kä rä gä rä ro na haume å ira arä a arwaru ndwari-inä ä yo no haume kä rä gä rä ro na haume å ira marä rie å tukå å yå araika kuma maheherere roho waku må theru maheherere marä toro na nä getha megä re na thayå na ithuä twokä ra no tå rä kå gatha twahoya å guo rä twa-inä rä a Ngai ithe na må riå na roho må theru amen thank you